Thank you so much. Nero baroga muno ruri arwatu higorera taferera ya gushajamuka muthenya wa umothe. Muthenya wa Wednesday the 19th of October 2022. Na mutumishi etagwo Pastor Anastasia Karanja Dele. Good morning, good morning, good morning. Rehoka ni uraire wega na warahoka wega Ngai ni akumenyera ire. Ende mwaga gacokeria Ngai ngatho ni undu wa kumenyerera ngarara wega ngarahoka wega. Gata okwate ti kawaida. No ni undu wa tha cia Ngai nikio ndi guku muthenya umuthi. Nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe guku Kenya na kuraya na Kenya. Good morning. Na makeria gacokeria Ngai ngatho ni undu wa arata meme Kenya na kuraya. Magethire guthikiriria tumeme tungi no maregeire guku gwa kameme kayo ka muingi. Tafarira ya gucanjamuka kumania riu nginya rira cire handa tha mugwanja. Irathimo cia Ngai twarane na ithuĩ hamwe nawe muthikiriria witu na maundu maku magacire kuria gwetagwo kwa silent listeners na nio aige. Good morning, good morning diaspora, habari gani? Na niye jetagwo muthoni wa Kirumba. Good morning Kizangila. Haya ndoi asante sana muthoni wa Kirumba hamwe na Kejo original na gagucokeria gatho muno makeria. Yes, karibu sana. And thank you very much. Muthoni wa Kirumba, thank you very much. Ni undu wa kujokeria gatho na gutambura ati ni njokete mitambo-ini. Thank you very much baby top. Yes, yes, and being a sunny day I can see how you are. Thank you, how you are. Yes. Because we are wearing a mesh wire. it is indeed a sunny day, I tell you. See somebody wearing a mesh wire. It shows. Yeah. It's exactly. Indeed, a very, very sunny day. How are you? Unlike yesterday. Yes. I tell you, I'm very fine. Yes. The joy of the Lord is my strength. Nashukuru Mungu. Na nimefurahi kukuona. Kwenyu kwema? Gwito ni kwema? Pia kwetu kwema. Ndio. Na uona gwanyu kwema ri. Na gwito ngoma tubu kwema ri. Na thogo ni ira kuona kwema ri. Riu atanjira atiriri. Ira ri. Yes. Kulikuwa kwema ndatigire wahiuka uguo tunyitirire handu ya bao horo wa ira we. Ndirahiukire kuria gwetagwo Githirioni. Githirioni na ndiracoka ndirera Ngai ndigocoka kurira ni undu wa vara cia gwitu. Yes. Itanamba gucokia ngatho cia family yo ya Kuria wa Maria. Tondu ndire ndona kundu remote ta Githirioni. Oi. Acio ne mokira guthurana. Na uko ithi tauni. Ne Kiambu. Ne tugire ta na ku. Ora tikaba gwito Nyandarua. Na niguo kwina migunda, na niguo rona migunda ina irio. Na riera riega ria heho guo na kurari na kario guo kurari kwega. Riera ri irio. I am telling you. Varavara ni njoru gukira migunda. Oh no. Kuma handu haretagwo anga kwa Mathore. Kwa Mathore. Utanaji kwa bata viewpoint. Ugata on your right umeta na Nairobi. Ogigakinya Githirioni. Ona heka matatu ndirahurire mbica. Kambatete uguo kang'oang'oete kuo ndireciria na ithia na matha. Ni kundu ndironire ngari muthemba wa Gitaki. Ndireciria kuu ni gwa Gitaki Sacco. Yes. Ya KAU 8068V. Yo ngari njeru. Let me tell you. Vara cia kuu ni njuru. Ona ikaria kuu ni ndiramaiguĩrĩire tha na niguo marakire na riri na niguo marakire na thayo niguo kwenda gucekwo. Ona kabogu Irene no kwatahikire na kuu. Nenda kuhikana kuu. Nenda kuhikana kuu angĩtũira ndoro-inĩ. Enda kuhikio ni Njonge. Njonge hasa no enda kuhikia Irene Roko. Ndirakora on a very serious note. Ni ndire ndona kundu remote ta kuu. Haya. Yona njugaga ati na kuria kwa guka wito ikamba-ini ni remote. Na kuu ni kuri riua. Kuu kwina kariua no rugo kume ndoro. Ona gutira na ndoto tukuru. But the road was bad. No ndira imaginaga kungikiura. Kungira ni oguo. Ni oguo. Githirioni. Ni gukwenda governor. Ngwatha Mbunge wa kuu niwe wetagwo Uyu Githirioni. Ni kiamba kaniku. Ni rari. Buru. Jona. Tiuri urarutirwo ndeciro no we kuono we kuoridia no taturai no cio racokire ku niguo turorere ha ono tagiciria ku no gukorwo kwina tamu ya miaka 15 ya MPs
Oh no. Asha ningire no ginya. Yeah, terrible. No ginya haro. It was bad. For sure direga kondo guthuku uguo. Na reke ngwara na uguo akukirwo te bururi we na ngaragu. Ngaragu ti makondo kungi. Yumaga ruta kou. Eko mutikota kumiririo icianyu kahora wega ri. Na mugaciara farando moka mahuritie wega na ngari. I tell you. Bo bururi kwa ngaragu ni. Ora no ngai tutanagia homa. I am telling you. Nikio urateithirio ni Barakoa. Koguo ndiragicindira. No. Right now. Koibe sister yakang'ethe wa thayo no orari na Barakoa no awe kwena covid yangi matiui no nego gokienda kororo bara icio ni marorerwo no ukiamukire ngeithi nyingi kuma kuri andu akou githirio ni andu ega muno yes maranyita ogeni na njira njega muno kuria wa Maria na family yake na turahuruke muthuri ucio gwotwo Mr. Lee wega ngatho irakire nyingi na tondu kuria wa Maria ndari uguka kameme-ini reke ndimucokerie ngatho tondu njui ni acoketie ngatho muno kuria maria maranyitire mbere yo yao na mahoya ona mbeca ci mibango irari miega muno ona kirie ori wothe oranyitire family yo tumacokerie ngatho ni macoketie ngatho koguo thank you so much kurari na bateri ingi muno matongoretio ni PK Peter Ken wa kuria Rironi no aranjiria ciarirwo githirioni na ngingi maraumite nginya na kuu Githumo nginya na ku irarari igongona rithaka muno na ndiragitumwo ngeithi ndaciamukira na nituracokire no wega kugweta nituraguriirwo irio nituragurirwo kanyama gwake ngwira tuambirwo turie na andu matinyitaga uguo gitumi kia mundu obwo na nikio ambirwo wa muico tuambirwo turie muthuri murata wako muno uratugurire kanyama wetagwo Danka no ndeciria ndonete toro tondu andu a Mombatha otiago in fact mundu ari na kiheo kiu wa Mombatha ri no wapi no andu aya angi a Mombatha Danka no urakirutire na ndekuhu tondu andu othe ni kurora no kona Mwangi wa Astro ne ararora mwena araiga ni arafasti ukogwo uguo akaiga maguta gutire kindu maratigia na ndindo ndoritio ndio ndoritio no Danka ne aragitugurire kanyama haria Kikuyu na tugagicokia ngatho no wega gucokagia ngatho wamenya mundu ucio ni arari muhatiririku muno reke ngwire nake mutwe ukumuria mweri ni kugura nyama kilo 5 ekurio ni mutwe mweri mugima aconge ekundu wariri wakwaga toro no tugutwara mugithi kuria gwake Danka igicoke kwahuka utuku kurota hongera akauga mutikamana kajumbari kange koguo imanerogamio tigara na sote ondana thuguna wega kwanja hau ha mundu ungigura mundu nyama acoke aguthuguna wega aragitugurire irio ni turagikenire ini na turagicemania na arata aria tutakirigaine arata tene koguo turari na giikaro kiega handu harari hatheru muno hau Kikuyu Kikuyu enenete no nie ndirega Gikuyu ni gwathondekirwo is a top town icongwari na ginya kwina reri ni turakire handu uguo na hau reri ni handu na hau uguo handu hatheru muno na irio irari njega muno na presentation irari njega muno handu haretagwo Texas icongwa niko igwa makiuga nowe icongwa amefanya kazi mzuri arutite kawira kega muno na tauni igakura wega muno ni akonda akiaririo cio na hau githirio ni warari ni amwaririe ona tauni yo nona ria bara yokire kiumira hau uguo na tera bypass ya kugura marorio ya kumana kuria no tauni ru ya kuria igikura ru fiu imegro sana sana it's a very busy town yagicoka ru turakihuruka ngoguo turakeinuka na twakiroka wega tugacokeria Ngai ngatho koguo no akigwo ni twagicokeria Danka ngatho ni wega gucokia ngatho kila mtu acokerio ngatho we hiana atia ni na ninde chonjo ni uraire wega ni ndaire wega arahuka wega ni ndiuma na kaundu niguo ukuhiana atia kwanyu na kuo ngoma tupu maundu ni mega biu gutira handu ngaigua hena gathina na nie ndirakinyire wega ndirakinya wega tene ndengo iria ndakwiraga ndahagiraga ndathuraga ri na makacira nginya iria cirari o sawa o itithukite ni wagurire fridge acha ndufiri ndakuigwo thi ndo aheho nuona thi hari uguo ungiga thufuria thi uguo ugacoka waikara ngari ugacihiuhia ugacokia haria thi ukaiyo ugacoka haria thi ndaugikiria thi nginya thiko ithatu ndukuiga ikumbi cucu itu igaga ikumbi guku kwa ukombora gutiri ikumbi I know wakunika ugacoka no wikire riri thufuria nuona kirai gia gwithambira ri
wikira mai maheu keivati urikie uria twarindaga iria hau ni hega arikia ici no kora nginya wiki imwe icio no ngimoretagia ora na ndego ici ngima na ndego ndira igirira wega gwara ngithake ndoguo no athi na mbere wega no irie ture makorwo na saruni ira maracireirwo ni we ere marakinyire okoragwo bandĩkĩire mathaa okoragwo bandĩkĩire mathaa ere gũkinya mũciĩ marakinyire 145 ndamũgwanja na 45 cio tukũ na endo makinya rĩ matikoruga no nĩ ũĩ tokorwo na marakĩndaga andũ mena mohiki ndũ thikũ ici mohiki kwanza marekwo weekday weekend nĩ cianyitanire ingĩgĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩinũka thaa ici atarĩ wĩra mararĩ wĩra tondũ rĩrĩ ona moka nĩ kũnoga rĩ a 24 hour economy yes matinaruga no kwa marakomire na ndeciria ndimori ndacoka ndimori tiriri mutira nduga inyuĩ ciana ici ndana reke magikome wa gatatu to maikaraga mari atatu ri no kinyira kindu thaa kenda no nake ri njiguira no ucio no rugire itumbi na ni itumbi riu rimwe ono iguire ni rimwe kwe gwaku tondu uringo gwitumbi ri no mwai njiguira aringo rimwe no itumbi ni ukumenya Ukone merere. Yoko igua. Ikigwire. Arigare na arigare. No arigare mga arikia. No menye yo tuko gukora gukirite. Gukirite kogo no kuigua tha. Yoko igua. Ucio no were no were itumbe. Na mokera rocini to magokera ni anga ni ngukirite. Ndokira uguo kwihariria uguo ri. He muthuri ukire nake uguo hitukite uguo magithi wira. Ucio ni andu akuruta wira. Gweci no ndo mohiki mayo ragweta. Moyo ne gakari getagwo kagui. Kagui re kariko. Kagui kahana atiriri. Kagui kakari getagwo kagui haha mbere nitaga pick up no ni kanini oh na ha thutha mutingĩiganĩra mũrĩ andũ ana akora ga pick up kana gakuhĩ ũguo moyo nĩ kagui Nani ndĩra batirĩrĩ ntuarĩ nako gathaka mũno kagui gũtugo karĩ kamburu ona hatirĩ handũ ũtangĩingĩrĩra tondũ nĩ gakuhĩ no ũrũgĩre haha niĩ ndamwĩra atĩrĩ ndereba ngua ndenyua nani kagui igũrũ mahinyanĩte haha mbere twathiĩ akĩnyumĩrie twarĩkia gathaka harĩa ũguo rĩ kagui karĩa rĩ kanjia kũhiũha mwĩrĩ nĩ kahiũhaga maita maingĩ mũno na ndiĩ nĩkĩ kagui kahiũhaga mwĩrĩ kanjia kũhiũha mwĩrĩ ndereba njĩra we mũthe nĩ karahiũha kanyamũ gatigĩkĩrwo maĩ nona kanjia kũhiũha arĩ tieta athiĩ ahingũra harĩa mbere maje kuruga ugu ne uracamũka gucamukaga amereke nyamũ ihorere yahorera uguo ri riu no ngitumwo akagire maĩ agethe maĩ niwe ithe to ningitumwo ni tondu no kuhiuka hau ndane o mutungi uharuruke ni kuharuruka thiĩ muongerere maĩ handu uguo na maĩ ndaharuruka ndarweke hanene ndahoya mĩciĩ makuhe maĩ ndathi harĩa kĩanda ndona maĩ ndambata namo ngĩambata rĩ mathire riu ni ndĩika ndikana maĩ mangĩ monire atiganio ndatigwo ndĩika nyitĩte mũtũngi ũhũrĩte maĩ na nĩguo ngũthithinĩte ngĩambata karĩma kau tirĩ na thĩna ndauga atĩrĩ maĩ gũkũ tondũ matiragũrĩka rĩ ndiethe mũndũ nyenderie na kamwĩta tondũ tirĩ mũndũ hakuhĩ rĩ ndimang'aũre nĩ andũ ndĩtahagĩra maĩ ngaiga bara ngĩthiĩ kũringa mũtũngi hati ũguo maharaga nĩo kũrĩa magathiĩ rĩ kaũndũ ka ngathĩti wakanyuge gaka wa ngathĩti oya ngathĩti ĩni heane ũhoro ũrĩa wathiĩ ũĩ atĩa wa maĩ na ngari gũcamũka ndatigana nako wathiĩ ũĩ atĩa ndugu no explain ĩni ũthome maũndũ ũrĩa ĩno nĩ ngoma tupu rĩ tondũ nĩkuo tũrĩ okĩrĩguo ũthome ũigue maũndũ ũrĩa maikarĩte oya ngathĩti nĩgetha mũthikĩrĩria ikare sawa atarĩ nduma-inĩ gĩtwega wega haha mbere ati please mũtikanjũrie ciũria ingĩ mũtikanjũrie ciũria ingĩ nĩ ndĩragĩa stress na ngarĩra excess please mũngĩhota tiganai nani ũguo mucoke muririkane atiriri andu aria manyitaga D- nio matuika successful in the life no ndamuhoya please mutikajurie ciuria ingi mutikajurie ciuria ingi
ndarira excess na ningi no ti njorua ya kothi na ndo amanyitaga D minus very successful in the life stiga na inani acha jumu ari kwira betangula aramurire atia please utikajuria churia ingi eno ti njorua ya kothi na ndo amanyitaga D minus. We are the most successful people in life. Anga tere mutumia ucio hari umete na hari akinyete. Na fatongera watangura ndakamũria ciũria ingĩ. Topu. Na nĩ egũkũra rĩu ũcio. Nacio kana ha thutha. Areke akũre. Ni. Areke ta wega. Nĩ njũĩ onie wega mũno atĩ nĩ mũrehi wa thayũ ũrĩa mũhoreru biũ na to gũkũ bũrũri wa Kenya. Nĩ nginya Commercial Region Africa yothe the global section. Na still gakorwo ni ndĩ ngumo muno in the whole of Africa ndogoretio ni Rau Moses Kuria gutarĩria harĩa ngumo yake ikinyĩte ngumo ya maweko maku nĩoĩ kaine ngumo tene kũiga thayũ na kũhorera na ngumo akone menyekete the whole of Africa Mose nĩ mũigi thayũ mũigi thayũ the whole of Africa Commercial Region mamwĩtaga rakarĩria mbeũ njĩthĩ atĩ harĩ ingĩra ũguo mbeũ-inĩ njĩthĩ thayũ gambaga umage na njuĩrĩ that's good aragĩtarĩria au nĩ hega na tũgũciane ũkĩruta wĩra nĩ akũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire we kũruta wĩra rĩ nĩ akũruta wĩra nĩ akũruta wĩra oh yes no doubt about it akorwo nĩ mutha no doubt about it no tũremwo nĩ kũmenya arĩa angĩ othe acio angĩ mũroiga nĩ kĩrũ nĩ aramenya rĩrĩ rĩu ta mutha ta mũtumia ũrĩa wĩtagwo Alice Muthoni ta mũndũ ũgwĩtwo ta Murkomen nĩ ũkuona tũgĩkoragwo gũkũ nĩ tũkuona wathiĩ gatagatĩ acio nĩ ndĩrona nĩ andũ top waingĩra gatagatĩ yũngara gatagatĩ na ihenya ĩkĩringa thinacara rũciũ na ndagĩka 4 ngakorwo ngĩgũrĩra Rao Maina Kamanda mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanjiru mũthuri ũgwĩtwo Professor Dr. Kevisho ona still ona andũ angĩ atatũ arĩa makoneka ngakorwo ngĩmagũra cai harĩa Sofitel ĩkĩringa thinacara mũthenya wa rũciũ na ndagĩka 4 kana rĩngĩ ndagĩka 10 miguna kwanjia gwĩbanga arĩa akagũrĩra breakfast rũciũ arĩkia gũkinya arakinya rũciũ rũcinĩ na nĩabangĩte kalis karĩa gakorwo akĩgũrĩra breakfast rũciũ harĩa Sofitel arajĩra Dr. Kevisho akagũta Margaret Wanjiru Maina Kamanda nĩgetha thabarĩ njega tũkiuga nĩgetha thabarĩ njega au nĩ ũgũgĩthiĩ ũkĩnjĩra marĩa marakunũka exactly magathĩti-inĩ exactly